Nani watidia oro wega muthenya wa umuthi ari ni tariki 16 mweri nagoni wa kanano itanariganirwo njokie ngatho cia kwa makiria kuri mundu gwitwa John Momwiruri mena WANJIRU wa Mohoro ni kunjikiria mwaro ngorogi murika ciigie biacara riakwa ni WANJIRU wa NGATA na mamwe ma maria tukuhaririirie umuthi ni ati mishara ya aruti wira a thirikari Odomwe na kambuni cia andu kiumbe ni itanyetwo guikuruka na gicunje kia 1.5 hari igana kumia mweri turorete wa gatano. One thutha wa thirikari kwambiriria mutaratara wa kurenga magoti ma waki wa nyumba. Wahua Kamau ari na ripoti ino makiria. Akenya maya gukorwo na ihinda irito na no thutha wa andikani kurio marenge mishara ya aruti wira o gicunje kia 1.5 hari igana niguo guteithiriria mubango wa waki wa manyumba ari imwe ya itugenya cia uthii wa na mbere wa bururi. Kuringana na ministry ya waki wa manyumba hamwe na ruhonge rwa ungania wa magoti mugite mubango uyu utanyitwo kwambiriria mweri twerekeire wa gatano mwaka uyu. Watho uyu wa kurengwo gwa kigina wahitukirio rungu rwa watho wa mitaratara ya mathabu ya mwaka wa 2018 undu uria warumirirwo ni budget iria yatwaritwo bunge-ini ni minister wa kigina Henry Rotich. Thirikari itanyite gwaka makiria ma nyumba 500,000 ugikinyeria muthini wa mwaka wa 2022. Ukire oguo murugamiriri wa ngwataniro ya kiama kia aruti wira bururi-ini Francis Atwoli ni ambikite cira igoti-ini mweri-ini wa Dithemba mwaka muthiru akiregana na kuhetukio kwa watho wa kurengwo mishara akiuga watho uyu ndwarumirire mitaratara iria yagiriire. If you don't qualify to get that house, what will happen to your contribution? If you contribute, what will be the mechanism of processes of accountability and transparency to your funds? If you contribute, who will be managers, who will be contractors of these buildings? And Kenyans now must be more alert than ever before. Ngirifotora Mohoro Ma Wonjoria nie njitagwo Wahua Kamau. Ni ngatho muno Wahua Kamau ni undu wa gutumurikira riboti uri utumurike ciigie kuguneka kwa arimi a ng'ombe cia iria na ni atiriri garama ya muturire yambatirite makiria arimi a ng'ombe cia iria na aria mendagia iria riao kuri kambuni ya Brookside maria mukagira ciringi 5 iguru wa iria marihagwo hari orita thutha wa marihi kuongererwo nginyagia ciringi 36 orita. Oni undu ukuguna arimi aya na gikiro kinene makiria riri ngaragu inyitete thinga makiria guku bururi-ini. Nima arimi a ng'ombe cia iria na aria mendagiria kambuni ya Brookside nimekugunika makiria kuona makiongererwo marihi mao. Tutigane na mautumurike mangi ni ati gicunje kia 40 hari igana kia ngari nini guku bururi kana guku Nairobi ciandikithitio na insurance ya maheni. Oni kuringana na uthuthuria uria urekereirio ni kambuni ya Insurtech Bismart na iria yugite namba nene ya matereba a guku bururi-ini maiya gukorwo na insurance cia ngari iria ni cia maheni ona thenge ya gukorwo mariheire. Irogo wa Mwangi na ripoti ino makiria. Kuringana na uthuthuria uria wikitwo uranetie gicunje kia 22 hari igana kia insurance iria cia ngari-ini itingirumiririka naho itina no igireki kuria gicunje kia 12 hari igana kia insurance itironeka thiini wa mabuku oho na rekodi-ini iria cia wandikithia kuria ene ngari ici makoragwo na marua ma insurance. Oho kuringana na uthuthuria uyu ene insurance ni makiuritio kurumirira insurance cover ciao na iria iguritwo kuhitukira honge citiganite kwa kahinda ga kiumia kimwe. Murugamiriri munene wa Bismart Insurance Eunice Maina augite ucio ni ingihite na njira nene kuria ene ngari makoretwo magitwarithia ngari ciao itegukorwo ikirugamirirwo ni insurance ona thengia ya gukorwo makirihira. Handu-ini ha Gikuyu TV biashara riakwa ni Irogo wa Mwangi. Ni ngatho muno Irogo wa Mwangi ni undu wa ripoti iyo na tukehoka ati matereba kana ene ngari nini ni marikoragwo magithuthuria makiria kuria marathi kwandikithiria ngari ciao. Tugetigana na mautumurike uria besha ya tinda igicenjanio na ingi muthenya wa umuthi.
Nĩ ngatho mũno mwĩroreri wa Gĩkũyũ TV nĩ ũndũ wa gũkorwo ũnyitanĩire na niĩ ngĩkũrehera gĩcunjĩ kana gĩkabu kĩa Wonjoria. No haha nĩho ngũkorwo ngĩkĩrĩra gaturumo ka mũtambũrũko ũyũ, ngorwo ngĩgũtiga na mũndũ gwĩtwo Ken Maina akũmenyithie ũrĩa iharo-inĩ gwatinda gũkĩgariũra. Niĩ rĩakwa nĩ Wanjirũ wa Ngata, ũrarie thayũ.